yaku muthamaki wa thamaki andu aya kuria maikarite miciini yao gutira makanira maikarite matarie aria maithaga ngai cia rungu rwa ikondoro aria maithaga ngai ciao mirango-ini aria macithaga nyumba cia na thiini aria meigaga mihianano yao thiini wa rumu-ini itiganite twaharagania mihianano ino twaharagania magongona maya thiini wa ritwa ria ngai murio na ngai roho mutheru tuokirira thamaki wothe wa nduma kuri andu aria othe maratuigua na matu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciana citu ci moko-ini maku micii itu moko-ini maku mawira maitu mothe mari ma biacara na mari ma kwandikwo me moko-ini maku indo citu ciothe iria turathimite nacio ci moko-ini maku ritwa riaku rirotugira wega no tugini ciaku unenene waku ngai wa iguru twehitha hariwe mwathani handu tutangikinyirika ni mucukani twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo twehitha mwaki-ini wa roho mutheru ni thengio ngai wa iguru ni thengio ngai wa thamaki niwe twetereire kuona ugituruirira no gituhotanira no gitwarana hamwe na ithui tuhuthirie rugendo ruru mwathani ndukareke ruturituhire ni tondu ni tumagarite ni kuri na matua tutuite korwo wi matua-ini maya korwo wi rugendo-ini ruria turathie hamwe na andu aria aigua ngai na aria thurite aria makuiguaga na aria magwathikagira turi gataru-ini kamwe mwathani twi guoko-ini gwaku ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen and amen. Tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Warikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakunjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ũthamaki ũtukũ na mũthenya, na mũthigari akĩrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa thĩinĩ waguo ndakoragwo na guoya, na akoragwo atuĩte matua ma gũkua kana kũhona, matua ma gũtũra muoyo kana gũthira, no nĩgetha akenie mũmwandĩki na akenie ũrĩa mwĩhokeire matharaita macio ma gũkorwo arĩ mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rũcinĩ rũrũ mwĩ karibu sana, tũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire ũndũ ũyũ na agagũtua mũndũ ũmwe wa arĩa aigua Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Karibu sana ndungata ya Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũririkanie harĩa tũrakinyĩtie nĩgetha ndarĩkia gũcia nĩ ũciĩrĩte gũteithia rata ndimenie kũnjĩra harĩa nĩgetha meke atĩ akwanga macaikagĩra harĩa kompyuta-inĩ wega. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana kwanyu nĩ kũroira, koguo gwitũ nĩ kũroira, mũngĩigua rĩmwe ta kwĩna kanegene hanini mũmenye nĩ mbura ĩringanĩte wega, na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Koguo gĩkorwo nĩ kũroira, tũtirĩ kũraihu mũno na Nairobi, koguo tũtirĩ mĩena ĩrĩ rĩu gũkũ mwena ũyũ wa Mebli nĩ mbura ĩraringana wega na ĩgakiura wega, no tũtirĩ mwena ũrĩa ũrĩ kana nĩ kũrokiura, no ũkorwo ũgĩtwĩra kana nĩ kũraura kana gũtirakiura, na tũgacokia ngatho amu kiugo nĩ gĩtwĩrĩte tũmũhoe mbura na tũhoe mbura ya kĩrathimo. Ũndũ ũcio tũrahoya o mbura ya kĩrathimo, mbura ĩtegũkua mĩciĩ itũ, mbura ĩtegũtũma maũndũ moru makorwo makĩhanĩka. Ngai witũ arogocwo na mbarario tondũ nĩ mwega, na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na kũnenehio. Nĩ ihinda rĩa kwĩruta kiugo kĩa Ngai. Nĩguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na kwĩ hĩndĩ twahete andũ aya kĩgerio na ira ngwĩciria mareciririe arimũ ao metoro tũtiriganĩirwo. Leo ticha amesahau, ticha hajasahau, no tũramũhe ihinda na nĩ mũgũkorwo mũgĩcokia ciũria icio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarĩmũrĩtie maana ya Gilgal, tũrĩtie ũhoro wa Gilgal na ũhoro wĩgiĩ Beth Aven, macio mothe no tũraririkana. Tũtiriganĩirwo. Ngai witũ no mwĩhokeku. Amen. Na ruta Bible ya Gĩkũyũ oya kwĩ haha oi hau, na Ngai witũ nĩ mũiguaga, na nĩ tũĩ atĩ
Ngai witũ aharagĩrĩria metha o yarĩ imeho na ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ agomithanĩtie nyũmba ĩno na gĩtũmi kĩayo agomithanĩtie andũ aya na gĩtũmi kĩao ena gĩtũmi kĩa andũ aya ndwĩkĩrĩte live hau maigue Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Beatrice Wangũi nĩ twakuona Ngai akũrathime kauga tũrakinyire thĩinĩ wa Ndari 32 verse 13 Ndari kana Numbers chapter 32 verse 13 maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Ndari 32 verse 13 nĩho atwĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Beatrice Wangũi nĩwe watwĩra atĩ guo nĩguo tũrakinya. Mũndũ gwĩtwo Josephine Wanjũ akauga Boston gũtirĩ mbura no nduma kũrĩ it's 8:45 pm acio nĩ hĩndĩ marethagathaga gũkorwo makĩrĩa supper nĩ hĩndĩ irio cirenda gwĩkĩrwo nyeni ciĩkĩrwo nyeni nĩgetha bacikime. Mary Gitonga akauga hapa Amboseli kuna drizzle kulinyesha jana. Wow, unakuwa Amboseli ũrĩa gũtaria Amboseli ĩha na Kikuyu kati kou aca Amboseli rĩkũ nĩ kũrĩ nĩ haha Nairobi nĩrĩona ndiĩ na Kikuyu Kikuyu ingĩra handũ ũguo ngorwo ndirahĩtia. Rosemary Peko kauga baridi iko kali sana hapa Texas lakini I think hakuna mvua. Mary Robi akauga Nakuru hakuna mvua. Haya, Humble Yourself akauga Uganda Kampala mvua imeacha kunyesha. Asante, tunashukuru Mungu na usalimie watu wa Uganda, wana Uganda waambie arĩa matoyo mageithie muno makĩria na nĩ ngatho nĩ gũkorwo tũthikĩrio muno ũcio Uganda. Paul Githinji akauga still in Sagana in Sagana kunyeshi hapa na tuko tuned. Mũndũ gwĩtwo Jimmy pandishe kidogo jenene wakauga Embakazi hakuna mvua akarĩ gũkũ gwitũ. Josephine Wanjũ aratura Boston gũtirĩ mbura no nduma kũrĩ to nĩ thaa 2:45. Mary Gitonga akauga hapa Amboseli nĩ ndĩrona ĩrĩ o haha mũtitũthirikanie rĩko Kikuyu ya Kikuyu asa nĩ ndĩrona tarĩ Kikuyu. Haya rorete Kikuyu haya nĩ tũkwĩrwo nĩ tũkũmenya niĩ ndĩrona ta Zimmerman asa nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Amboseli Zimmerman nĩ gũtirĩ kwaiguĩka. Yolanda Jekuga gwitũ arĩkia iheo ĩroka na twana kwĩna heho. Njoki Judy akauga mbura ĩringanĩte wega ndũratwĩra nĩ kũ Njoki Judy. Haya, Kate Maura akauga sauti iko sawa. Santi John Ndungu Karanja kwa sauti si clear lakini tumeona Kate Maura nĩ atwĩra iko sawa koguo no ũkorwo ũkĩrora mwena waku nĩ to Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twende chini kidogo. Jimmy Kiongo mũndũ gwĩtwo atĩa hana wabekuga nĩ wega nĩ mbura bũrũri witũ kiu nĩ kĩrathimo gũkũ mbura nĩ rũgano gũikagio chemicals igũrũ nĩguo kure Dubai teno igwa gũkũ gũikagio chemicals igũrũ nĩ itũrĩ gũthagwo ona gũkũ Kenya gwĩ kũndũ kwa rĩana gũthwo na ndana kwĩra no Ngai witũ no mwĩhokeku macio nĩ mahinya ma scientist. Wacuka tatha kauga North Carolina nĩ thaa 2:46 na gũtirĩ mbura PM. Mary Karanja kauga Juja kulinyesha usiku saa hii imeisha. Jokiraha baruga iko karibu na Kawangware ni Amboseli anu ajiro nĩ ngatho gũcokeria Ngai nĩ kĩheo kĩa muoyo na bypass mbura nĩ nene muno anu ajiro tũrĩ barabara-inĩ ĩmwe koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mary Masidan kana kama Amboseli kwa Kilimani cross to Kawangware. Asante, sasa tumeshika. Haya, Amboseli nĩ ndamiona rĩu. Njoki Judy nĩ ngatho koguo niko Uthaya mũndũ nĩ hatũ gũkinyĩte niko Uthaya mom and dad nĩ Njoki Judy nĩ ngatho mũno makĩria Uthaya ithe ndwakĩhona Uthaya road. Haya, Jane Wabi Nyeri kana nĩ Uthaya road. Haya gani Uthaya
tuo gutwirite horo wa Amboseli asa nĩ Mĩrĩgitonga Mĩrĩgitonga no horo wa na nĩ maikara ngucianĩrie ũthayo ngucianĩ wa Nyĩrĩ no nĩ kũrĩ ũthaya rũdi ũgĩthi gũkimĩra hau Amboseli rĩu nĩ twanyita nĩ tũtikorwo tũkĩrĩte wega haya Agnes Kang'ethera Amboseli ikoragwo Kajiado ucio nake atũtwara nginya Kajiado ucio nĩ gũkĩrĩ Amboseli nyingĩ Beatrice Wangũi akauga Roysambu haya nĩ ngatho Tabitha greetings in the name of our Lord Jesus Christ loving God all the way Emma Mathenge Kahawa West ndio imeanza Sara Muriuki akauga Ruiru kuna mvua mingi Ruiru nĩ tũriganĩtie nao John Gitamba akauga I miss rain aki more than 2 years hata sijaona mvua hiyo ni kirathimo thanks so much to God Florence Wajigo akauga Botson it's 2:47 Monday kwa umeme muthenya wa Monday na ithu Tuesday haya mwari wa muthaka makigwa Seattle raining arauga kuko kwina mbura Tabitha ukitoka James Gishoro Road the next stop just before you get to Rusinga Breban nitwamio ni ndu na gastage gakoro ke haria tugithikawa ngore gastage ke haria kianda gathia wa karibu kwa wanyike Charles wow na nituthiete nake hau Amboseli no kuriganira ndu tutiko tukirite fi ni mundu itakaga guko mbura ungiona yurite ni kiama oh my John Gishoka kaga kwatu ni saa 7:48 UK hakuna mvua James Gashesha kaga kahawa mvua ni mingi Karikimati ndakaga kae kwe Amboseli shiga na Joyo National Park tu nenyi Kenya Jotkere kaga Joska mvua iko sasa haya ni gatha John Dongo Karaja kaga Nakuru Kenya hakuna mvua haya tunashukuru Mungu ni todo wa matura hebu tusome kidogo za mwena wa fan page tutiguthomaga ni haria muhoro wa mbura ukire Julius Kingori mwena wa Afghanistan arauga turamuigua wega ni muturathimanga asante na Paul Mwangi akaiga shua mundu wetwo John Gitau agatwira ati Gilgal niko ga ragario niguo roiga haya Karen Jean akauga Taita Taveta no rain very hot hata huku bura nenyitago ndikaure haya nenyitago haya Susan Moku yakauga JKIA was raining but have subsided haya ko ni gukurigana gakahora Doris Monge akauga huku no heho Germany Doris Monge Germany na no heho Samuel K Karanja akauga Amboseli is in Loitoktok muda ruga area yao oi Irene Mbanya arauga Germany ni giza na baridi Loitoktok kwebesha wetagwo Loitoktok nikoela Irene Mbanya kaiga Germany ni giza na baridi Skola Nyawira kauga kagio kirenyaga kwithayo haya Nancy Karori teremsha chini kabisa tusinue shingo sana na mundu wetu ate Nancy Karori kauga Seattle mvua iko wow David Gate kauga Kiamburu limekatika kuna mvua Gashie Wajaraba kauga good morning Bishop much together from Gatar Gashie Wajaba tujege na kigethera 45 wow kodira hitia na jokeria ciringi cia kwa 30 thire nacio tole ndugu muno etagwo Baba Stacy okodira hitia ngai yako confirm kana niwe sawa akorwo niwe agiconfirm akorwo Baba Stacy amenye na thire wa bishop wake no agitigite de pastor by then kahujagia nao na pastor Gure bishop Gure uyu wa githiro 45 oh wow na wana njiro ndocio ogwa korwo ndari agwari ari mundu wa ngai nduikataroko nikora ihuna Kenya ndakwira Charles Dungaruga Doha Gatar awako tune Willy Kimotha kagwa St. Louis Missouri USA tuko tune as we take supper here with my family wow kaiwa mwarogosho twaria kirathimo iguru ria sapeyo marari na twaria gutherema kwa family no na irio marari icio the cimetha-inĩ ikiria na ikinywa kana ni breakfast kana supper kiria murari atwagitheria na thakame ya Jesu Kristo kiagirire mĩĩrĩ yanyu na aria mararia mari arwaru irio icio twacitua dawa mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen Keturikirie Samuel K Karanja kwa Arizona tuko tune na tunashukuru Mungu amen
tondu ni mwihokeku. Teremka kidogo. Ona Mary Njugu narauga amen, hiyo ni blessing. Saudi Arabia ni joto tu kwa wingi. Haya, turore thiini wa Numbers 32. Tukwenda kuigua kuria kothe kana kwanyu ni kuraura kana guku gwitu. Haya, turore kiugo kia Ngai, mundu wa Ngai. Ona Wambura Anthony arige Wambura Anthony ruga good morning Reverend Ken Bishop. John kuma mwena wa Kuwait ni gatho muno makiri. Ona John Gitawa ruga maraba Uganda gutire mbura. Ngai witoroke murathimo. Na Jane Wambui ni gatho Ngai akurathime. Haya, na hiyo ingine ni anani siseme tumempita. Pandisha tu Duncan Bogoshege akagwa Gatar gutie na thina ni kwega piu. Koguo reke turore kiugo kia Ngai rushino muthinto ni mwega na ni Ngai mutugi na Ngai munene. Turatigire haria thiini wa verse K. Tugwiriwe ni verse K, verse ni yakwa ngururite ha ndiona turarikireirie verse 4 haria turatigire 32 hari uguo ni ndiona tukinyite nginya verse 13. Ndiona tugocokera verse 14. Ona ni ngatho. Na Jade Lucas ni ehonoka uramu Jade Lucas ira niguo Bishop arakugwetire na ndiga ndirenda kumuona na ragire arenda gukuona koguo mwethe ndigite njethero namba ciake tonetire here arauga githira imvua hata sai inanyesha kidogo. Ngai agikurathime Jade Lucas. Tutiko ni ukwaria rushini runo ira ni twakwariria muno tutiraragia maundu moru na turakiugo kiugo kimutu ndigire auga Ngai arathime mwanake ucio tondu Ngai ni atumatumuri ririkane ndagakorwo ringi turamuririkana hatikaine to ringi Ngai ni arehage mundu meciria-ini maku akienda umuririkane na akienda umuhoere kana akienda umurathime na Ngai witu ni mwihokeku niguo ithi ndikwiraga he muini wa twatunganie nake no tutikumugweta ritwa tuthiete mathiko akinyona agitengera na CD ciake akijira mundu wa Ngai ndathimira nyimbo ici ni ta ciohirwo ngimwira no kwaje ndamurathimire bara-ini street-ini barabara kundu twathiite mathiko na no mukurino agitengera ngiaria kirathimo iguru ria nyimbo ici agithiti mukurino tikabongia twira ndu tutige kuweta maundu mamwe tondu ti wega Ngai witu no mwihokeku na Ngai akimuririkana na Ngai akimwambararia kirathimo ni kuri andu matengeragira na ni kuri andu makinyagira na mundu withiri cia kirathimo ri riria akigira wa munengera ri nikimutwaraga lefo ikuraihu muno na Ngai witu ni mwihokeku na nikire kigituma twako gweta ri tondu Ngai ana matuma moko-ini maitu ingi angi magoka makienda kuma gutiga kuina irabu-ini hoera honoke nigetha nditigithukanie na uhoro wa guthie kuina irabu-ini migithi na tukaruta wira murito muno gacoka ningi ukamuona kuo rucio ndukunoga ningi ukamugira ukamanithira kuhoya ukamuririkania ndui Ngai witu no mutugi we ira ni turahoete tugacoke kuina kirabu-ini ni ndaririkana ko imathiete ki uguo wira uria turutagira Ngai ni munene na Ngai witu ni mwihokeku ni utio makagie ta muini ugia wa gospel okite tuhoe ndagacoke kuinaga kirabu no kire nginya mucia twethire kanitha-ini agicoka agiuka nginya mucia na ni atweteire kanitha-ini muna tutiere tuthi kanitha-ini okire nginya gwitu koguo ndirikanaga twamuhoire twi gwitu muci na tukiria sapa hamwe na akirira kiriro kiari kinene akiuga kiu kirabu ndakaneka ndakaingira no twacokire kuringika ithia kuhuragira thimu ndi haria githura i44 hau uguo hetagwo ha maguta tukorete post na ritwa riake ngithia kuhurire thimu nginya ngimihura mbica ngimezu ngigutumira ngikwira njira kana ni ndirona uru koguo Ngai witu agituteithie na turirikane Jade Lucas aiga atiriri dad ni kugwetha I'm humbled Ngai witu ni mwihokeku na no wega kwaragia maundu mamwe ni kurikana ngihindi gitwathiaga na ikuru girigiri tugikora kwina rwimbo runene muno rwahariririo no muini umwe kirabu-ini kimwe wa gospel taria twathire ku park ngari ri tigo park nika haha marorire ni mutiona hetagwo atia nyama ki hetagwo nyama heta mutiore hetagwo nyama hau urorete girigiri andu haria go nyama muno andu haria go nyama muno
Nĩharariganĩra hau ni mugutiro ria hetagwo hau ga kuria nyama tugikora hena kajam koguo niho tuoneire post atie niho twarugamirie ngari tugipark ngari mwena niguo twathire tukihoya na tugithii tukihoera post iyo tumenyitite ona ni kumiruta na ngiuga ni twakaja Nairobi koguo ni athiaga ho atiretagwo Kikope tukiuga ni twakaja micemanio iyo na Ngai ni atuteithirie tondu gutiathiekire na muini agitirirwo ku na kirabu kiahingirwo kuma hindi iriku Ngai tu ni mwihokeku tondu ni wega ungeigua ruo rwa wira wa Ngai na ona mundu ni maguta ma Ngai maranangwo ni maguta ma Ngai maraitangwo wina maguta me iguru ni ubatie gukanja na wakanja ni gukanjikaga ona kire ona inyu mututhikiriire undu wa kuoya kuhura mbica guikia Facebook-ini kana thiini wa social media ukauga ndona muini muna na muhunjia muna kwanza nwarikana hari muini ucio na muhunjia no ni muhunjia toe kaini uguo amaigite hau koguo ri ti ati ni muhunjia ni kuhunjia hunjagi ni ndimona akihunjia online no muthi uyu koguo no mone hau undu wa guikia social media ri wina hinya na wathani Matthew 18:18 koguo ni tuhuthagira ithuĩ rĩrĩa rĩothe twakora post icio ciothe ciĩkĩrĩtwo turugamaga tukanyitana tukanyita post icio cio tugaciruta tukera Ngai muini tondu wa mwitire utungata-ini agutungatire na mana uthingu kiria twikaga ni kurugamia ni kuhinga tuhingaga irabu icio tukera Ngai irabu ni twahinga wira ũrĩa ũrutagwo ku ni twawagira kiene ni tondu wa mbeũ ino yaku tondu utirwe mboro wa kuinirwo kirabu tukera Ngai kura muini uyu wina mbeũ yaku ona cio ngi marathi ya kuinirwo makuri tukameteria mbeũ yo honokio ikinyirire kwao micii ni noho ugo tukakamahoera kirathimo Ngai amahe wira amahe another source of income nigetha mundu ndakae gwiciria gukorwo agika maundu matagiriire koguo Ngai witu agituteithia ona hunjia twana mahoera moi kana matoi ni kurikana ha Githurai muhunjia wakire kanitha iguru ria kirabu tugithie kuhitukira hau oka woci-ini tugikora kanitha ni hindi urakwo ni hindi urakura thine kirabu twarire Ngai kindu kiria kiraithi guthengia haha ni kirabu tondu tutikihura thamaki uria wi witu tukiuga kirabu giki ni twakihinga thiini wa ritwa ria Jesu nigetha ndungate tukihoera mundu ucio Ngai amuhe wira wa tukiroka muthenya uyu ungi twakorire ati ni kurairu tutiahoete kuiyo ithuĩ no toko hari mundu mungathia na thutha wa guikara ngacokire kuiga gym acokire kuiga gym acokire kuiga gym tugicoka ho tukira Ngai turakuhoete uteithie kanitha uyu na ti ati ni witu ti witu on tutie muhunjia tukiambare moko tukira Ngai ni wega ni kumuhe wira uyu ni wega ni kumurathimira wira uyu na itwacokia ngatho ni kuteithia kigongona giki to twahoire tukiuga gikorwo ni Ngai mutura muhunjagia guku ateithie kigongona kiu na oho tugicokia ngatho ni mwanake ucio gukorwo aiga gym no ndamenyire gitumi gia tutonye ku ithu tutiatonyaga tuthi tugeke tizi aca no twatonyaga tuge Ngai wira uraigirwo ni mwanake uyu to ni ithe wa ciana wina ciana mucii tukimurathimira tukira Ngai amuririkane koguo no giage na ihinda riria gutonyaga ukahoya gundu wa kwaria na ti ati ugotonya ukoya selfie ukihoya guku kiuga ndatharoria magongona guku aca ndukanerituhirie bara ndukanerituhirie giturero tugie na ugi tugiage na ugi na Ngai witu ni mwihokeku tondu na tuthiite hau twarwa kanitha ucio ni tumenyaga hari itunda twahandire na ona tau tungithie gucera no tungithie gucera kweta ageni na tundungitinda ukiririkania Ngai niwe uririkanaga mawiko maria twikite no ndukanahure mbica ati uge kirabu kinyitanite na kanitha upostage undu ucio niguo Ngai aregaga muno ti mwega ona hanini ona ngikora muini kana muhunjia metha-ini akinywa no iringi ni tuthia restaurant ti ithuĩ no andu ni mathia restaurant restaurant inyitanite na kirabu koguo magaikara thi rigi gukorwo ni muini urona he mundu ikarite hau ena njohi nake muini ari o hari ngi hena muhunjia kana mundu tiga kuhura mbica go post aca nikio rigo thiini wa proverb 6:16 maguru maria matenyagirira uru ni maundu matandatu Jehova athuire ona ni mugwanja ngoro yake ona memagigi
maguru matenyagirira mageke uru koguo the moment urahura mbica iyo kami post thini wa social media ukoragwo oina maguru magutenyera gwika uru kugera ngero guthi gwika ngero riu koguo ona undu tocio ihoya Ngai tondu ndi wina ruciaro muthenya wa rucio ndiure ciana ciakwa igakorwo igika ndi tuguka twakore tugakorwo tugika koguo ni wega kwiruta kuhanda mbeu njega nake Ngai witu ni njui ni ari kurathimaga na agagwika maundu manene ni to ni mwihokeku koguo Tabitha raiga kaba kuhoya handu ha kwa rana guo kwaurana guo niguo ndure mwega. Joyce Mathia kauga thank you for standing with andu a Ngai mwathani amurathimage Bishop na Rev wira-ini wa Ngai koguo wona ndure wona mundu ekirite njaga tiga kuhura mbica no post ira Ngai uria ni ta mwana wakwa na ngurugama ithenya-ini nikio rigwo ni kuri ibuku thini wa mandiko ritagwo Judges kana tirereri bururi twika mutiririri wa bururi waku ukathaithane ukera Ngai muiritu uria kana mutumia uria urekira njaga Ngai ndahoya umuririkane ukamba ukahera mehia na mawaganu make ugacokera Ngai ndewire ndamwitie uthamaki-ini waku muririkane muhotanire murwirire uguo ithenya-ini ria go post kuri social media aragia kiugo na ciugo icio Ngai arora kona wow ngoro yo ni ngoro hehe na ni wega kwaragia ciugo ciumanite na kuri Ngai na kindu giothe kiaragirio ona gitari matu gikiaririo ni mundu wa Ngai ni kigiaga matu na gikaigua uguo ri Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu kigo wa gweta gia thimo 6 ni kwambiriria thini wa kamera-ini gake tuge horo wa thimu 6 yothe reke tuthome kamera-ini ga 12 nigetha tuthie na mbere na maundu maria Ngai atuhaririirie murahuhu ri mundu wa maundu maganu ni uria ucerangaga ena kanua kende tohotomu ni kuri andu aya urahuhu mundu acerangaga ena ndeto kanena maundu makanua kende toka hotomu ndeto hotomu mundu ucio ni athie ni onondu no akahotomia ndeto ici na agacithukiriria muno reke ikanua gaitu karungirire gwiciria mundu gwitwo Suleiman ni onete uhoro wa thimo ici ni onete uhoro wa ni ari na ugi muingi muno akamenya andu ni makahotomia ke tuhuthire kiugo iki nigetha andu manyite ni makahotomia ndeto cia tunua twao na mihahi itari na kiguni na Ngai ni athuire maundu mariku uguo Ngai no ni athuire andu a menua iri ni turigite guthoma maandiko macio thiini wa Timotheo agiathwo ni Paulo ati witigithukanie na tumundu mukatu tukoragwo turi na maundu matu menua iri Ngai toro tuteithia muno murahuhu ri mundu wa maundu maganu ni uri ucerangaga ena kanua kande tohotomu mundu ucio cerangaga gwaku na macera na kibura na gikuru gitathiraga gutumwo agoka no arenda gwetherera kaundu gaku karie kuruta na nja ucio ni mundu murahuhu na ni murume ni kiugo kia Ngai tondu ni kuri andu maceraga bado social media na thimu ciao maceraga social media na thimu ciao makigeria kuhotomia ti kwenda ni daimono iria ci thiini wao ni mahinya maria me thiini wao mageragia kurutura nigetha mathatie kirira kia watho wa Ngai wa kurumirirwo na Ngai witu ni mwihokeku murahuhu ri maundu maganu ni uri ucerangaga ena kanua kende tohotomu kanua kende tohotomu ucio niwe murahuhu na andu acio ni methagwo makaga tondu Ngai ni amathengagia na Ngai amaninaga rimwe na ninaga nginya ruciaro rwao na makuithagia nginya ciana ciao murigo matangihota gukua makuithagia taikorwo ni ndi murahuhu ingigukuithia murigo tangihota gukua no ungikorwo wi mutumia muthaithi Ngai ni uthiaga ugaturia maru ugathaitha Ngai muno ni uririkana he mutumia wokite kuma itura ria Limuru itura ria kawaida agioka agitwira muthuri wakwa ekaga na ni hoete ngakinyia haria njikite atia nginyitie na nima ni twagerire moko-ini ma muthuci na tukiona ti mwega tondu nenda gutugerithia ngero ithe toguo na riria twahoire muthuri ucio akiuma itindo-ini icio na akihonoka na akirugama no ihinda ria gukurwo kuri o kundu ageritheirie andu a Ngai Ngai witu ni mwihokeku so uguo ni kuri andu marugamaga mwanya-ini ona ngena mutumia waku kana muthuri waku itindo-ini iria itagiriire tiga gukua ngoro na tiga kumaka thie maru-ini witane na wire Ngai amugarure Ngai ni aiguaga hau hau mo kuhitukira
Wao Ngai witũ arogocwo koguo tũgũtuĩka atirĩrĩri a wĩra wa Ngai no ti anĩki a wĩra wa Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ o andũ ũngĩtuona na rĩhia ũrerwo thĩinĩ wa Mathayo ũtũcokagie njĩra-inĩ ya muoyo ũkĩmenyagĩrĩra ndũkae kũgwa magerio-inĩ we mwenyewe ũkĩmenyagĩrĩra ndũkae kũgwa ndwĩragwo ũmenyerere ũcio ũracokia njĩra-inĩ ya muoyo ĩndĩ we nĩwe ndũkae kũgwa magerio tondũ mũthĩ ndahota kwenda gũgũcokia njĩra-inĩ ya muoyo nyitwo nĩ spirit ya pride njuge atĩ rĩu nĩ nderwo thingĩereng'ania coke magomano-inĩ ma njĩra koguo Ngai witũ agĩtũteithie koguo koguo kuma ũmũthĩ no kwarĩ tũkwaragia kaũndũ kau nĩ Jed Lucas nĩwe watũma twarie ũndũ ũcio na Ngai witũ no mwĩhoke gũtũtonye thĩinĩ wa verse 14 no reke twambe twamũkĩre rwĩmbo nĩgetha twacokerie tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani na ũririkane angĩkorwo ndwĩtĩire mũrata mwĩre mũrata nĩ ihinda rĩa tũigue kiugo kĩa Ngai. Wow. Mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa